Nĩndacokereria rĩngĩ athikĩrĩria a channel ya Tata wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura N. Nĩndoka mũthenya wa ũmũthĩ na hena maũndũ ndĩrenda twarĩrĩrie, no itanambĩrĩria ĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo, na wona weka ũguo Ngai nĩegũkũrathima. Na kũrĩ ageni aitũ nĩndamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa family ya Tata wa Ngogoyo. Munyitithanie na ithuĩ mujunge na sisi, yani tukorwo tũrĩ timu ĩmwe. Ĩtĩkĩrai gũshare, kũlike na gũsubscribe na wĩtĩkĩre kũhihinya gakengere nĩgetha the moment da upload video rĩ ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmĩamũkĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa maũndũ marĩa mũndũrũme athũire mũno, hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme arekana, hĩndĩ ya ndamũrano mũndũrũme nĩathũire maũndũ maya mũno, na angĩmaigua ona mũtĩ nĩũgũaga kana ũkahoha kana akaremwo nĩ gwĩkana. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya mũndũrũme athũire hĩndĩ ya ndamũrano? Macio nĩmo ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmũririkanie oro rĩngĩ support ĩrĩa nene mũngĩhota kũhe nĩ ya gwĩtĩkĩra tu gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo nĩgetha mũhote kũmĩkũria, nĩgetha tũkũre tũrĩ hamwe na mweke Ngai nĩekũmũrathima. Na ndingĩaga kũmũcokeria ngatho inyuothe mũrathikĩrĩria mũkanũmĩrĩra mũrĩ US, UK, Canada, Australia, Italy, Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Kenya mũciĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Niĩ ndĩmwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩnene ingĩhota kũmũhe, no ũrĩa njĩkaga nĩ gũturia iru ngathaitha Ngai nĩ tondũ wanyu na ngera Ngai amũrathime. Karibuni sana nĩgetha rĩu tũkĩambĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Arũme aingĩ hĩndĩ ya ndamũrano nĩwonaga mũndũ nĩmathiĩ na mwendwa wake, nĩmeharĩria, mũndũrũme uma psychologically prepared na nĩarenda gũthiĩ gwĩka mwendwa wake, na nĩmaingĩra gĩtanda-inĩ mathiĩ gwĩkana. No ũkaigua mũndũrũme akiuga atĩrĩrĩ atĩ we arageririe gwĩkana, ambĩrĩria arahorera igũrũ. Hihi no wĩyũrie kana uge nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ igũrũ akahora? Maũndũ nĩ maingĩ mangĩtũma mũndũrũme ahorere igũrũ, tondũ mũndũ ũyũ no akorwo rĩngĩ hena mũrimũ arageria kũfight naguo, ũcio no ũtũme mũndũrũme ũyũ eke atĩ ahorere igũrũ. Na kando na ũguo rĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ mangĩcangĩra wone mũndũrũme ona ekwendaga gũita rĩ, mũndũrũme ũcio nĩeka atĩ mũndũrũme ũcio nĩakinya handũ nĩaremwo nĩ ndamũrano. Hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria kana nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme aremwo nĩ gũita, kana ũkona biũ nĩaremwo nĩ gũkia, rĩngĩ mũtĩ wake nĩwahoha ũkarigwo nĩkĩ gĩatũma ũhohe? Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha we wĩ mũtumia ũmenye maũndũ marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũthuri waku kana mwendwa waku hĩndĩ ĩrĩa mwĩ gĩko-inĩ gĩa gwĩkana kana hĩndĩ ya ndamũrano. Ũndũ wa mbere, mũndũrũme nĩathũire kwĩrwo atige gũita mũno. Mũndũrũme aingĩra thĩinĩ rĩ, bata wa mũndũrũme mũnene aingĩra mũtumia kana hĩndĩ ĩrĩa aramwĩka rĩ ũkoragwo arĩ kĩ? Gĩkeno kĩa mũndũrũme akoragwo hĩndĩ ĩrĩa arenda gwĩka atĩ, hĩndĩ ĩrĩa araita, kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mũndũrũme wothe. No rĩu atumia nĩ tũrĩ mũtugo kana airĩtu nĩ marĩ mũtugo, wona mũndũrũme aingĩra ũkambĩrĩria kwĩra mũndũ Ngai tiga gũita, ehema ndũgaite, amba ũhorere oro ũguo ndũkambe gũita. Ũndũ wa mbere wambe ũmenye mũndũrũme hĩndĩ aingĩria thĩinĩ rĩ maybe nĩ ũkũ prepare na nĩaramenya atĩ na mũndũrũme ũmenye maita maingĩ harĩ na ũndũ ngwenda kwarĩria haha wa arũme, mũndũrũme gũita gwake nĩ sekondi ithathatũ mũndũrũme nĩarĩkĩtie gwĩka atĩ, mũndũrũme nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩkĩtie gũita. No mũndũrũme ũcio nĩaholdaga akahold ndakae gũita nĩ tondũ wake, nĩ tondũ waku we nĩareka atĩa, nĩ tondũ waku we nĩaragũcaĩra. Koguo rĩ korwo nĩ gũthiĩ aitĩte rĩ, mũndũrũme no athiĩ aitĩte within 6 seconds mũndũrũme nĩekire atĩa, nĩaitire. No koguo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme ende gũikara hau makĩria rĩ, kana okoya nginya nĩoya ndagĩka ithano atarĩ araita o akĩholdaga rĩ, kana aigua nĩegũita akauma rĩ, ekaga ũguo nĩ tondũ wake, nĩ tondũ nĩaragũcaĩra we wĩ mwendwa wake, nĩgetha ndakae gũita agũtige wĩkĩte atĩ, agũtige ũhang'ĩte. Mũndũrũme ũrĩa ũĩ atĩ mũtumia nake nĩagĩrĩirwo nĩ gũkinya orgasm, mũndũrũme ũcio aholdaga nĩgetha ndakae gũita, nĩgetha onawe wĩke atĩa, ũkinye climax. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrera mũndũrũme woi ndũkambe gũita, mũndũrũme ũcio ũndũ wa mbere nĩakoragwo akĩmenya atĩ ndagĩrĩirwo rĩngĩ nĩ gũita ũtekĩte atĩ, ũtaitĩte. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, mũndũrũme nĩ ũkũmwĩra ndakae gũita rĩ, wambaga ũgeka atĩ, meciria make, ũgatuiga meciria make. Koguo mũndũrũme ũcio onokorwo ndekwendaga gũita rĩ, wonaga rĩngĩ mũndũrũme ũcio nĩeka atĩa, wonaga rĩngĩ mũndũrũme ũcio nĩaita. No wamwĩra ndagaite, no mũndũrũme nĩokora ekĩte atĩa, nĩekora aitĩte. Mũndũrũme angĩita na njĩra ĩyo nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Ũndũ wa mbere, mũndũrũme ũyũ nĩakorwo na kĩndũ gĩtagwo low self esteem.
Low self esteem ria kwimena, yani kuigwa tatari mundu mukinyaniru ni tondu ni umwirie ndagaite no nie katia ni aremo ni kuhuldi nie katia nieita riu ona tatari mundu mukinyaniru tata neko ria kwagiriire mundu mecio kambirie gwika ati akambiria kwimena na akambiria kwinyarara ni tondu wake ni umwirie ndakae gwita niguo koguo we undu wa mbere ni wa trigger hakiri ciake we mutumia gutinda ukimwira woi tiga gwita woi ndugaite woi ndugaite woi ndugaite wende watinda ukimwira woi ndugaite woi ndugaite woi ndugaite mundu mecio athitũkagĩrania kiriate mundu mecio athitũkagĩrania itire so na hindu na mwira woi ndugaite ona no ekete muti no uhore ari thiini koguo ri akona riu ni kabekete ate akona riu ni kabasi cirekereirie akakerekereria rithathi riu ri mundu mecio cirekereria ri ukambiria kumwira ona nduri mukinyaniru ona ndureka uria kwagiriire ni tondu wake na we umenye we ni we kuciaki ya mundu me wikate mundu me kumwira gutinda ukimwika ati hindi areka no ratinda ukimuinterrupt ati athigithio gwika no kumu-interrupt agigwika ni kumu-interrupt tigana na mundu uyu tondu wa mwiko guo mundu ni developaga kindu gitagwo low self esteem akagwa ni emenete akona tata neka undu uria wagiriire no na hindi ingi agithi gwika ri mundu ni koragwo ena guoya ni ngiagiria guoya mwingi muno kana akaheha akauga atiri akeuria atiri hihi gwa ningi guthii gwita ta muthenya uria ungi ningi ndaitire ndige mundu uyu atakinyite orgasm riu mwikagira kiha ukamwikira ihoru ukona mundu nginya ni taragiria gwika ati ni taragiria ku avoid ndamurano tondu we ni aramenya ona ingira haria ri eguthie ati eguthi aitite kana ona ingira haria ri uguthi kwambiria kumwira ndakae gwita na ringi ni egwika ati ringi egwikorania itire koguo mundu mecio ukona ni aremena ni arenyarara ni areira ukona ni ambirigia kumena ndamurano atumia ni hari undu ngwenda kumwira tigana na mundu me hindire aingira hindire aragwika tiga gutinda ukimwira maundu maingi tigana nake arute wira wake uria kwagiriire ni aramenya ni agire ni kuingira hau okay ikajari arume aria moe mutumia ni taga tondu ndikuri arume matakinyagia atumia climax aria makinyagia atumia climax mundu mecio akigira unia aramenya ni wagiro ni gukinya climax na ni aramenya niki kia mutwara hau ndathi ha nigetha tukene turieri koguo ri ni gugukenia na ekenie no we hindi wambire kumwikira maundu maingi mundu mecio ni gwikora ni akatia ni akena no we ndunekate no we ndunakena onake nari umenye gikeno giake bado gitiganirite tondu ni agutiga agutiga uhangite koguo ria gwenda kuga ni atiri mutumia hindi mundurume aingira hau ri tiga mehe tiga maundu maingireke mundurume arute wira wake kihingio arikie no wone ni ugukenerera nake ni ugukenerera ucio ni undu wa mbere tiga utinda pressurize mundurume ukimuraga tiga gwita tigana nake agwike uria aramenya oe ni gugwika best undu ngiri mundurume atendete hindi ya ndamurano ni kunegenerwo kuri atumia mamari inegene magai mundu ni kumwika uramwika no arehire maundu maingi anegenire riu nginya ukarigwo ati niki kiramunegeria mundurume ni athire kuigwa inegene na ni kuri arume hindi amarekana ri mundu ucio na ndangigamba endega gukira tondu concentration yake yothe handu ariku arenda guconcentrate na undu uria areka he's concentrating with what he's doing. He's concentrating with whatever he is doing. Koguo mundu ucio mecire make mothe aramaroreri hau akirite ki we nayo ona mundu meni akirite ri ukambiria inegene ukamunegena inegene riu rigatuma mundu meke ati kamutiri wigwire njora muri hoha riu njora mu hoha ri ugugikwa naki ukageria kuhurutira njora mu okire njora mu ni aremire gukira ukageria kumuhutia ni aregire gukira ni tondu wake we ni umunegeneire aigwa yani meciria make matuika triggered mekete matuika disturbed mundu cieka atia mundu ucio muti wa hoha ona no ume ataititio nake koguo inywere guti mundu ekate gutire mundu wa benefit na ndamurano koguo atumia no nyende kumwira ati hindi ria urekwo ri horera tulia we horera wikwo tiga gutinda ukinegenera muthuri tiga gutinda ukinegera mwendwa waku waria nditukinya na itari na maguru wa muhe ndeto nyingi na mundu me haria no gukirakirite a concentrate ringi wona mundu ni ekate mundu ni uma na ni aremwo auma wabagiria kuga ona nduhotaga na we ni kucia mutundu kwa gwikatia we ni we kucia mundu kwa gukinya we ni we kucia mundu kwa kuhota koguo ngenda kumwira atia mundu mendendaga inegene ndendaga kunegenerwo hindi arekana ongikorwo no mwaka omwarire kana heno ndure kumwira hindi ira ragwika ri etere wona arikia gugwika ri undu ucio ni gwika atia undu ucio ni ukurehe baadaye tiga gutwara kesi gitanda-ini tiga gutwara cira
ndamurano-ini. Cira ni baadaye. Wacha mwanaume achangamukie. Reke mundume achangamukire kame ariki uria ararikie. Macio mangi ni mugwikate, macio mangi ni mugutiga mukiaririria. No ti gutinda ukimwira matuhuhu au utinda ukimwira maundu maingi. Wacha achangamukie hiki tu bwana. Ucio ni undu wa keri. Undu wa gatatu uria mundume athuire ni gutinda ukimuria, baby muti ni urugamire, nduri urarugamia. Mundume ni athuire gutinda akiurio kana muti ni urugamire. Undu wa mbere mundu no akorwo ringi ari na kindu arafight na kwena murimu arafight na ku. Riu nawe mutinda ukimu pressure guy, baby kotari urakia, kotari urarugamia. Riu ri ungikorwo ni urona mundu ndari ararugamia ri ndugerie kumuthaithirira, ndugerie kuthaithirira Joramu arugame. No ti gutinda ukimuria we nawe ri kotari urokia, kotari urarugamia. Mundume ni igwaga uru muno hindire arerwo atia, hindire arerwo ndarokia. Mundume ni igwaga uru muno hindire arori ciuria cihana uguo. Ni tondu wake mundu uringi ri ena gathina na ni kuhwiriria agire kuhwiriria Joramu eke ate Joramu okire. Riu we nawe handu akumuteithiriria ni guthi kwambia kumuria kotari urokia, uriokia thaa cigana. Nduhutahutie mundu ungikorwo ni urenda okie. Ndubemberece Joramu na mubemberece ni egukia. Riu we ri haria guthiaga gukiria ri wareki undu wi gutinda ukimuria kotari urokia. Joramu na ekwendaga gukia ri haria gutigarite agathinika na akagua. Riu ri ti wega gutinda ukimuria uriokia thaa cigana, kotari urokia. Ungikorwo ni urona ndari arokia ri and you know your partner, you understand your partner well, hutahutia mundu uyu, geria kumuteithiriria umenye uria angika ate, umenye uria angiukia. Na mundume ungimuhanda wega ni egwika ate, ungihanda mundume wega ni egukia. Na ungikorwo ni kuri andu mokage ni ihenya ni arume, mundume kinya kuona kiero ni okirie. Mundume kuona tu irinda rikihituka ni ekire ate, ni ambirie imagination na ni okie. Koguo hindi ya wona mundume ucio ndokitie, mundume ucio hena gathina enako na nikio atokitie. Koguo ngwenda kuga atia, atumia reke tutige gutinda tukihe athuri pressure, gutinda ukimwe pressure. Ngai nduri urokia, Ngai muti nduri urarugama, Ngai niki kiuru, Ngai kawe na gathina, Ngai kotokagia na ihenya. Tiga gutinda ukipressurize mundu, mutware kahora. Pereka huyu mtu pole pole, tiga kumutwara ihenya ta ngari cia mira, mutware kahora. Muno kwanza andu aya akuru, andu ari makinyite handu magakorwo age yao ni thiangite. Mundu mecio na gukia gutikoragwo ari ihenya. Bembeleza huyo mtu, mutware tu o kahora na ni egwikata na ni egukinya ni egukia na ni egwikata na ni ekuhota gukurutira wira uria kwagirire. Tiga kumu pressurize. Maita maingi tu mistake reke njeri uhoro wa mundu ringi miaka yake ni thiangire. Ndimurega maita maingi miaka ya mundu mukuru ri miaka yake ndihana ya mwanake. Mwanake ni ari meguthe ndana muthuri, tondu ihenya ria muthuri ni gwikate, ihenya ria muthuri ni kwengea. Riu we nawe ri ni wathi ni wacenera na muthuri umutwarire marathon, na muthuri marathon iri urathiri ndangihota kumithie. No we urenda muthie mumiritie nyau. No mundu ndangihota gwika ati ndangihota ihenya riu urenda kumutwara nario. Mutware kahora, pereke pole pole. Koguo atumia ndenda kumwira ati ni tutige ku pressurize andu aya, reke tuma understand, ni tutige ku manage maundu maingi ndia maratwika. Mundu ucio ni aramenya uria areka. Tiga ku pressurize mundu metha ciothe gutinda ukimuria, ukimwira tiga gwita, tigana nake tondu ni aramenya uria areka. Wachana na yeye. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri, tigaga gutinda ukinegenera mundume hindi mwathi uriri. Tiga gutinda ukire matuhu maingi urehire maundu maingi, agagwathire agaciangurukire ukimuragira nginya matuhu ma cucu wanyu uria wakuire. Tigana na mundume, concentrate na wira uria araruta. Undu wa gatatu na wa muico, tiga gutinda ukimuria katari arokia. Muhutahutie wega ni egukia. No watinda ukimunegenera tiga nduri urokia. Riu ona aria gukitie ri Joramu ageka atia, Joramu akahoa akarega gukira ringi. Koguo ngwiciria hau ni ndaheana tips cia kuigana. Macio nimo maundu maria mundume atendaga na atangienda kuigua hindi ya ndamurano. Reke nginye hau muthenya wa muthi. Ngai amurathime muno na ndimwire ni ngenaga muno ni hindi amurathikiriria. Ni ngenaga muno ni tondu ni twaranagiria na inyuĩ na tugateithania maundu-ini maingi.
koguo Ngai amurathime muno muthenya wa muthe mugia na kahinda kega na mutikarigane gucia kuleki na subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo ndimuraga support ira na munginekera ni agucia kuleki na subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura kana tata wa Ngogoyo na wana mweka uguo ri Ngai amurathime so reke nginya muthenya wa muthe mugia na muthenya mwega shalom shalom shalom.